amukira ngethi hare hothe uri thengio muno makiria ni kunyitanira na ni muthenya ungi na ndi mukenu muno makiria ndi mukenu na ndina mwihoko hari uri wina thayo na tha cia Ngai ni kumenya ndu Ngai ugaga tha ciakwa ikoragwo ci nyingi o rucini gwakia ni ndiraugire ni ndirimutigaga na kiugo kia Ngai gia kumiriria mundu gia gukumiriria tondu thiku ici maundu ni marituhite muno makiria na gutigeire tu vaccine nini ri ni rituikaga ya guguteithia na ugatuika wa kugia na hinya na kugia na mwihoko na kwina vaccine ino ikoragwo ibuku ria Masakaya ni Masakaya ritagwo Masakaya ithatu muhari wa 22 ikuga atiriri tondu wa wendo munene wa Jehova nikio tutaninitwo biu nigukorwo tha ciake itiri hindi itiraga twendithirie kauga atiriri tha ciaku ikoragwo iri njeru rucini o rucini wihokeku waku ni munene muno o rucini gwakia ukagiaga na witikio na reke tukinyie hau Koke 24 arauga atiriri koro yakwa yugaga atiriri Jehova niwe Ngai riakwa tondu ucio niwe ndirietagirira Jehova ni mwega 25 Jehova ni mwega kuri aria mamwihokaga kuri ngoro iyo imurongoragia na ni wega mundu gweterera uhonokio wa Jehova o akirite ni wega mundu gukua icoki hindi iri ari munini ngwenda gotiki basi ino atiriri tha cia Jehova utiramakania muthenya uri wa irore uratindire menya ni gwakia muthenya ungi na tha cia Jehova cikoragwo ci nyingi ati tha ciaku ikoragwo iri njeru ngukwira njeru ni atema tha cia Jehova ikoragwo ciri njeru rucini o rucini wihokeku waku ni munene muno onokirigana ni maundu maria mangi mothe ndukariganirwo kiugo kiu rucini gwakia ukaririkana Masakaya ithatu muhari wa 23 yugaga atiriri tha ciaku ikoragwo iri njeru rucini o rucini wihokeku waku ni munene muno kiu nikio kiugo kiria ngugutigana kio na reke tuhoe nigetha tuingire thama 8 Ngai hoyo turaga mindi na mindi ni ndaguthathagia baba tondu gutiri ungi tawe ndenyihia mbere ya maguru maku na ndakuhoya tu baba tuike wa gutheria ni ndi Magdalene baba theria na thakame ya gaturume nduke wa gwitikirika mbere ya uthio waku nigetha mahoya maria ngurehe mbere yaku metikirike baba ndi mwihia ni njikite maundu maingi muno batagiririe mbere ya uthio waku nikio ndahoya muhera baba ngithoma kiugo giki Ngai he understanding na ugi tondu we niwe uheanaga giki ni kiugo giaku githeru na ni ndingihota gugitaura baba we wiki no we ungihota gugitaura toni giaku teithia andu aya mwathani maragithikiriria magibatara gukumenya Ngai reke makumenye kuringana na uria ungienda baba na wamaririkana ngumono gwaci gucokerere baba mahoya maria andu aya maraguthikiriria mundu urathikiriria mahoya maya baba hena ihoya akoretwo akihoya Ngai urorihingia tondu wi mwihokeku hena undu ukoretwo ukimuhinyiriria muroingirira muturire wake tondu wi Ngai mwega hena haro arenda muruirire baba rotuika wa kumuhotanira tondu we niwe tu mwathani twihokete thiini wa miturire itu thengiu muno makiria ni kundu matigari maku thengiu muno makiria ni kundu mwana waku thengiu muno makiria ni kuhe ugima mwega wa mwiri thengiu muno makiria ni kundu o unduite baba ti uria njui muno makiria ti uria njui kwaria wega gikuyu Ngai no ni tha ciaku baba nitumite hiana yo ndari ikio baba ndahoya ututongorie na tuhe thayo na tugitire na ni thiini wa ritwa riaku itheru twahoya na twacokia ngatho amen and amen thama 8 akuga atiriri thama 8 mithenya mugwanja ni yahetukite thutha wa Jehova kugutha mai ma Nili imagine mai macio maikarire na thakame for 7 days akimutwa gope Mungu nike Jehova akira Musa atiriri thie kuri Firauni umwire atiri Jehova igitio rekereria andu akwa mathie nigetha makandungatire ungirega kumarekereria mathie ni nguhura bururi waku wothe na muthiro wa ciura rũĩ rwa Nile rũkũiyũra ciura igoka ciambate o nginya nyũmba yaku ya uthamaki ona nyũmba yaku ya toro o nginya ũrĩrĩ waku igũrũ itonye nyũmba cia anene aku ona irũgĩrĩre andũ aku o ene ikorwo kuo ona mariko-ini maku na miharati-ini yakwa ya gukandirwo mutu ciura icio iku rũgarũgĩre na irũgarũgĩre andũ aku o ene ene ikorwo kuo ona mariko-ini maku na miharati-ini yakwa ya gukandirwo mutu ciura icio iku rũgarũgĩre na irũgarũgĩre andũ aku o ene ene ikorwo kuo ona mariko-ini maku na miharati-ini yakwa ya gukandirwo mutu ciura icio iku rũgarũgĩre na irũgarũgĩre andũ aku
ona ene kuo. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, ĩra Harũni atĩrĩrĩ, tambũrũkia guoko gwaku na rũthanju igũrũ rĩa tũrũĩ na mĩtaro na tũmaria, ũtũme ciũra ciũke bũrũri-inĩ wa Misiri. He ũndũ ũmwe Ngai angenagĩria na he ũndũ ũmwe ingĩenda ũmenye wa Ngai. No ũkorwo ndiũĩ mũno, but niĩ harĩa thomete rĩu ibuku rĩrĩ, Ngai gũtirĩ ũndũ areka atarĩtie. Imagine. Koguo nona andũ arĩa marotaga, koguo Ngai nĩakũrehagĩra ũndũ ũgwĩkĩka through kĩroto, through vision. Yani Ngai nĩakuona, yani ũndũ ũcio ũgĩũka gwĩkĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana mũtũrĩre wanyu, Ngai nĩakoragwo arĩtie. Tondũ nona Ngai nĩarĩria Firaũni wega biũ, no after kwaga kũmũigua ũndũ ũcio ũgĩkĩ. Nĩkĩo tũragwo ũngĩkana koma ũrote ũndũ mũũru, ũrote ũndũ mũũru ũrote ũndũ mwega, ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ gũkĩra hau wĩikare thĩ na ũhoe. Ũngĩkorwo nĩ ũndũ mũũru ũgũkũmithia, ũngĩkorwo nĩ ũndũ mwega reke hoya tu Ngai ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Nĩ ũndũ ũcio Harũni agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa maĩ ma bũrũri wa Misiri, nacio ciũra ikiumĩra ikĩiyũra bũrũri. No aringi ciama a bũrũri wa Misiri magĩka maũndũ o ta macio na ũndũ wa maũgĩ mao ma ũgo, ona magĩtũma ciũra ciũke bũrũri wa Misiri. Onao magĩtũma ciũra. Bibilia nĩ ĩkĩte wega mũno nĩ gũtuonia aringi a ciama onao nĩ mekaga moritũ ta marĩa Ngai areka. Koguo ndũbatiĩ kũ mistake, ndũbatiĩ kuga unajua yeye anafanya viwete zitembee. Ona andũ acio mena maũgĩ macio ma ũgo nĩ megũtũma cionje itembee. Be very careful. Nĩkĩo mũndũ ahoyaga roho, nĩkĩo mũndũ ahoyaga Ngai amuonithanie andũ ama. Firaũni agĩta Musa na Harũni akĩmera atĩrĩrĩ, hoyai Jehova anjehererie na eherie andũ akwa ciũra ici, na nĩngũrekereria andũ anyu mathiĩ makarutĩre Jehova magongona. Musa akĩra Firaũni atĩrĩ, we nĩwe ngũhe gĩtĩo gĩa gũtua ihinda rĩa gũkũhoera we na anene aku ona andũ aku, nĩguo inyuĩ na nyũmba cianyu mwehererio nĩ ciũra itigare o iria irĩ thĩinĩ wa rũĩ rwa Nile. Firaũni akiuga atĩrĩrĩ, mũkahoera rũciũ. Nake Musa akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, nĩgũtuĩke ũguo woiga, nĩgetha ũmenye atĩ gũtirĩ mũndũ ũhana ta Jehova Ngai witũ. Ciũra nĩ cigũkweherera na ciehere nyũmba ciaku, cieherere anene aku na andũ aku, itigare o iria irĩ rũĩ rwa Nile. Na rĩrĩa Musa na Harũni mehereirie Firaũni, Musa agĩkaĩra Jehova ũhoro wĩgiĩ ciũra iria arehithĩirie Firaũni. Nake Jehova agĩka o ũrĩa Musa ahoete. Ciũra iria ciarĩ nyũmba na iria ciarĩ nja, iria ciarĩ mũgũnda igĩkua, ikĩũnganio, ikĩigwo irũndo, nacio ikĩnungia bũrũri. No rĩrĩa Firaũni onire atĩ marĩ kũhorerwo nĩ thĩna-rĩ, akĩũmia ngoro na akĩrega kũigua Musa na Harũni o ta ũrĩa Jehova oigĩte. Nĩomia ngoro, kĩrĩa kũmũgia gĩakĩhera. Yani si ni kama binadamu tu, unakugia wakihera, like ulikuwa unalia unataka mtoto, si ushampata, warikanĩru. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, ĩra Harũni atĩrĩrĩ, tambũrũkia rũthanju rwaku ũgũthe rũkũngũ rũrĩa rũrĩ thĩ, na bũrũri wothe wa Misiri rũkũngũ rũu rũgũtuĩka rwagĩwa. Nao magĩka o ũguo, na rĩrĩa Harũni atambũrũkirie guoko anyitĩte rũthanju-rĩ, agũtha rũkũngũ naruo rwagĩ rũgĩtambĩrĩra andũ na nyamũ. Rũkũngũ ruothe bũrũri-inĩ wa Misiri rũgĩtuĩka rwagĩ. No hĩndĩ ĩrĩa aringi a ciama bũrũri wa Misiri mageririe kũrehe rwagĩ na maũgĩ mao ma ũgori, maremirwo naruo rwagĩ rũgĩtambĩrĩra andũ na nyamũ. Amen. Nĩ hĩndĩ maremwo nĩ kũringa kĩama gĩa kũgũtha rũkũngũ rũtuĩke rwagĩ. Acio kĩu nĩ mare, koguo ti maũndũ mothe ũngĩthiĩ kwa andũ acio makũhinge, koguo kaba kwĩhoka Ngai. Aringi acio a ciama makĩra Firaũni atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ hinya wa kĩara kĩa Ngai. No Firaũni akĩũmia ngoro akĩrega kũigua o ta ũrĩa Jehova oigĩte. Yes, kwĩna ũndũ ũngĩkĩka mũndũ one haha,
kama sisi tumejaribu tukashindwa, basi one munene witu. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, ũkĩra rũcinĩ tene umĩrĩre Firaũni agĩthiĩ rũĩ rwa Nile, ũmwĩre atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, rekereria andũ akwa mathiĩ nĩgetha makandungatĩre. Ũngĩaga kũreka mathiĩ, nĩngũrehe mĩrumbĩ ya ngi. Imagine, na Ngai areka ũndũ manakera Firaũni, ngarehe anene aku na andũ aku, ndehere anene aku na andũ aku, ona ndĩcirehe nyũmba-inĩ cianyu, nyũmba cia andũ a Misiri ikũiyũrwo ngi, ona ningĩ ciyũre thĩ kũrĩa guothe marĩ. No rĩrĩ, mũthenya ũcio ngeka ũndũ ũrĩ ngũrani bũrũri-inĩ wa Gosheni, kũrĩa andũ akwa matũũraga, gũtikagĩa na mĩrumbĩ ya ngi kũu, nĩgetha ũmenye atĩ nĩ niĩ Jehova ndĩ bũrũri-inĩ wanyu. Nĩngekĩra ngũrani gatagatĩ ka andũ akwa na aku, rũciũ nĩrĩo kĩama gĩkĩ gĩgekĩka. Amen. Ngai nĩaria rĩu. Na ũguo noguo Jehova ekire, ngi mĩrũmbĩ mĩnene ĩkĩiyũra nyũmba ya mũthamaki ya Firaũni na igĩtonya nyũmba cia anene ake, naguo bũrũri wa Misiri wothe ũkĩanangwo nĩ ngi icio. Ningĩ Firaũni agĩta Musa na Harũni akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩ mũkarutĩre Ngai wanyu iruta gũkũ bũrũri-inĩ. No Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũtingĩagĩrĩra gwĩka ũguo. Magongona marĩa tũkũrutĩra Jehova Ngai witũ nĩmekuonekana marĩ magigi nĩ andũ a Misiri. Tũngĩkĩruta magongona marĩ magigi maitho-inĩ mao rĩ, githĩ matigũtũhũra na mahiga nyuguto? No nginya tũthiĩ rũgendo rwa mĩthenya 3 werũ-inĩ tũkarutĩre Jehova Ngai witũ magongona o ta ũrĩa atwathĩte. Firaũni akiuga atĩrĩrĩ, nĩngũmũrekereria mũthiĩ mũkarutĩre Jehova Ngai wanyu magongona werũ-inĩ, no mũtigathiĩ kũraya mũno. Na rĩu hoerai. Nĩametĩkĩria. Musa agĩcokia atĩrĩrĩ, ndarĩkia kuuma harĩ we nĩngũhoya Jehova, na rũciũ ngi nĩikoima kũrĩ Firaũni na anene ake na andũ ake, no ũmenyerere atĩ Firaũni atĩ Firaũni ndageka ũndũ wa kũhenania rĩngĩ na ũndũ wa kwaga kũrekereria andũ mathiĩ makarutĩre Jehova magongona. Musa agĩkiuma harĩ Firaũni akĩhoya Jehova, nake Jehova agĩka ũrĩa Musa amũhoire, nacio ngi ikĩehera Firaũni na anene ake na andũ ake, na gũtirĩ ngiatigarire. No rĩrĩ, ona ihinda rĩrĩa Firaũni akiumia ngoro yake ĩkĩrega kũrekereria andũ mathiĩ. Amen. Mungu atafanya kila kitu kukuokoa. No Ngai nĩwe ũromia ngoro ya Firaũni. Yani Mungu anataka andũ aya makiuma gũkũ bũrũri ũyũ, nĩ andũ kwa Israeli makiuma bũrũri ũyũ wa Misri, andũ aya magakorwo mamenyete nĩ kũrĩ Ngai, because ni kama watu walikuwa naomba miungu zao. Ni kama Judona Kĩambĩrĩria ya Firaũni amwĩre ni Ngai wanyu nũ. Nao Ngai arenda atige, Ngai akomia ngoro yake na akamarehera moritũ nĩgetha mamenye kwĩna ngũrani ya andũ aya matũrĩte mamũhĩngĩcĩte na Ngai wa ma, na nĩ kũrĩ Ngai aroyonania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩu nĩ rĩhoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai arotuĩka wa gũgũcerera na ũtuĩke wa kũmũmenya we mwenyewe. Tuka gũthoma kiugo, Mungu yeye mwenyewe akufunulie, akuongeleshe, akuongoze, tondũ Ngai akĩenda gũkũhũthĩra. Ngai akĩenda gũkũhũthĩra. Okay, no atumire mũndũ, anaweza tumia mtu, but Ngai akĩenda gũkũhũthĩra nĩwe akũhũthagĩra, like yeye mwenyewe. Na kama ni sauti ni ũkũigua, kũngĩkorwo nĩ iroto ni egũkwarĩria, like Ngai eyonithanagia we mwene. Nĩ ũbatiĩ ũmenye ũguo atĩ Mungu anajionyeshanga yeye mwenyewe. Koguo ndũbatiĩ kwĩrwo atĩ ũkaga gũkũ atĩ mũndũ nĩahoyagĩra gũka. Hapana, kama ni kitu Mungu anataka kukuongelesha, yeye mwenyewe ataifanya ujue kwa njia zake, tondũ Ngai ageragĩra njĩra nyingĩ mũno makĩria, na ndĩ mũkenu mũno makĩria. Niĩ ndĩta Magi ndĩ mũkenu nĩ kũnyitanĩra nawe nginya part ĩno twĩkaga gũkũrĩkia Genesis,
Exodus 9. Mimi na Genesis. Exodus 9. Ngai no arathi na mbere na gũtũhe hinya na ũguũrio na kũhota gũthoma kiugo gĩkĩ gĩake. Nginya mũthenya ũcio. Bye bye.